Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ garaji-inĩ ĩrĩa nene mũno taũni-inĩ ya Maralal, kaunti-inĩ ya Samburu. Aruti wĩra magĩikĩria thutha wa kĩroko kĩa mĩhang'o mĩingĩ na wĩra mũritũ, no o mũndũ aronekana akĩgucĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩa mwanya kĩrĩa tũrerwo nĩ hĩndĩ kĩratambia mĩri taũni-inĩ ĩno. Mũthemba wa njuici ĩrĩa ĩthondeketwo na mũtukanio wa indo irateithĩrĩria mwĩrĩ kuona vitamin C na ihenya. Marũkũngũ-inĩ maya ndithũrũ-inĩ, tondũ tũruta ngari cia ndithũrũ, ngari cia petrol, ũgakora nĩ ũrathirika mũno nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũu na ndithũrũ ĩyo. No thutha wa kũmenya gũtũmĩra concussion ĩno nĩ tũteithĩtie na tũgakorwo na ihinda atĩ ndũragĩa homa, ndũrahingĩkana. Kũrĩ arĩa mahingĩkanaga ithũri, ũgakora mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra most of the time ndara complain thĩna wa mwĩrĩ. Nĩokire kũguna, ngacokeria mũno Jerry ngatho nĩ ũndũ wa gũka na ũhoro ũyũ wa concussion, tondũ athondekete na indo nyingĩ na nĩtũrona ĩgĩteithia mwĩrĩ witũ, hasa ũngĩnyua rĩrĩa wĩna homa, no nĩ ĩrateithia mũndũ nginya kũhingũka gĩthũri, yani nĩ ĩrateithia mũno. Mary Njeri, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 25, ena marũa ma gũkorwo akĩruta wĩra wa gũthondeka njuici ĩno. Thutha wa kwamũkĩra digrii ya kothi ya mĩrĩre, akoretwo agĩthiũrũrũka agĩcaragia wĩra, ĩndĩ thutha wa kũnoga nĩ kũringaringa mĩrango ĩtahingũragwo, akĩrutithia wĩra rĩciria rĩa kwambĩrĩria wĩra wake. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watũthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, nĩrĩo ambĩrĩirie gũthondeka njuici ya mũtukanio wa ndimũ, ũkĩ, tangauthi, gĩtũngũrũ gĩa saumu na mũndarathini, iria gĩthomo gĩake kĩamuonetie atĩ no citeithĩrĩrie mwĩrĩ harĩ gũthondeka hinya wa kũhũrana na virus cia mũrimũ ũyũ. Nikarudi nikakosa kazi, so nikachukua that opportunity, nikaenda kwa jamii, nikaanza kuelimisha mambo ya lishe, mambo ya chakula muhimu ambayo wanafaa kutumia, na pia nikaanza sasa kusambaza hii concussion ambayo inatuboost immunity, especially saizi tuko na janga la COVID. Rĩciria rĩa Njeri rĩacokire kũhũrwo njeki nĩ ũthuthuria wa rigitani mwena wa Samburu. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ mũnene wa Samburu nĩwe warĩ wa mbere kũhe njuici ĩno rũri rwa wagĩrĩru, akĩrĩra aikari a Samburu na mũno arwaru ake arĩa mabataraga vitamin C atĩ njuici ya Njeri nĩ ndawa njiganu. Iko na madini ya vitamin C, vitamin A na pia vitamin D. Madini haya ni muhimu kwa kuongeza kinga ya mwili, na katika wakati huu wa maradhi kama corona ambayo yanaathiri dunia mzima, ni muhimu kila mtu kuwa na kinga kamili. No arigitani moigĩte atĩ njuici ya Njeri ndĩagĩrĩire kũnyuo nĩ mũndũ ũtarĩte wega, na arĩa marĩ na ironda cia nda makerwo matikamĩkuhĩrĩrie mbere ya mamũkĩrĩte ũtaarani wa ndagĩtarĩ. Ukiwa na wewe ni mgonjwa wa chronic ulcers, tafadhali ni vizuri kupata maagizo juu ya matibabu kwanza na kula vizuri kabla ya kutumia hii concoction. Dawa ya Njeri ta ũrĩa aikari a Samburu mamĩnanagia, ĩnyuagwo nĩ makĩria ma andũ 200 o mũthenya taũni-inĩ ya Maralal. Aingĩ nĩ arĩa matwaragĩrwo mũromo-inĩ wa kwao mũciĩ kana kũrĩa marutagĩra wĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Njeri athondeke mĩeke ĩna ya mawĩra. Tuna concentrate one area na people, na wenye wanataka kusaidiwa ni wengi, si wenye tu kwa around within the town. So nikapata anasaidiana pia na mimi nikajiunga na yeye, tukapata tuna fit na tunaendeleza kazi pamoja. Government wanafaa kusupport nutritionist wenye wako kwa ground. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.